Akĩaria thutha wa igongona rĩa mathiko thaya, Thuo augĩte arĩkĩte gĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa gavana, akiuga aramatha ũtongoria na kĩama gĩa TND. Kũhota thĩinĩ wa kĩama gitu nĩ tũrũgamĩtie andũ thĩinĩ wa Kenya makĩria ya 600 arĩa marũgamĩte from all the constituencies, the wards, the senate seats, the governor seats. Tũrĩ na andũ a kũigana to ithuĩ tũrenda kũbomu thirikari after election. Thuo arauga we aramatha gĩturwa kĩu kĩa ũgavana nĩguo gũteithia kwarahũra wonjoria kaunti-inĩ ya Nyeri. The agent of change nĩ ngachenjia maũndũ ma industries nĩgetha tuongerere aruti a wĩra. Angĩkorwo niĩ nĩ nyandĩkaga andũ 3,000 rĩ, ndingĩtuĩka gavana rĩ, o wodi no twandĩke andũ 3,000 anake aitũ mone wĩra. Gũkĩrĩ ũguo, Thuo wa Mathenge na mũnini wake oho nĩ mareranĩra kũgacĩria ũrĩmi mangĩcagũrwo ta atongoria a kaunti. Kahũa twara kahũa factory akarĩhagwo kuma ciringi 500 o kilo ya kahũa. Nĩtũgũcoka ithuĩ tuongerere value kahũa gaitũ ka Nyeri getagwo Nyeri coffee, majani magetagwo Nyeri tea, itũngũrũ cigetagwo Nyeri onion, tũthondeke mboga tũpack na kĩrĩa kĩngĩ. Thengia ya ũguo, Thuo nĩ areranĩra kũrũgamia na kinyi motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ni ndarwara ndithiaga thibitarĩ ya ithayo thaya kana ya Nyeri kana ya Karatina kana ya Narumoro kana ya kũrĩa kũngĩ kwĩna thibitarĩ cia thirikari to tũgũthondeka thibitarĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.